Ageria mabere ma thirikari guthing'iriria mwingi witikire guthecwo njanjo ya kinyire bururi-ini kuri tariki 2 mweri wetatu ya AstraZeneca. Mabiriria gutungana na mung'ethaniro munene uria waihuritwo ni ciuria ciigi wagiriru wayo. Muhuhu uria waingiririe aingi kihingica-ini gia gutua matua ma kuhurwo njanjo. Mabere ari gicunji kia aruti wira amwe ari mari muhari wa mbere hari gutungatira mwingi. O kiria giatumire ndikathecwo ri ni gukorwo andu mingi ni maramidauti. Kwina dauti. Tondu uriga mundu ni muthese gacoka ni arwara ivi tutere turamenya na goko tone andu inge muno tutare turangu tukondu uriku na goko masinani ni kominge bire mo muno ni wanyita to mundu aciragia atiri akathie thibitari o arwa o arwara ni wanyita Thutha wa matuko karundo ikumbere ya njanjo cia mbere iria ciabangĩirwo andũ 1500 rĩanjĩtie kũhũa na arĩa mang'athĩirie mweke wa mbere nĩ manjĩtie gũteta makiuga nĩ matiganĩirio njanjo ĩno ĩkinyagio naguo mũingĩ mwena ũngĩ ũratindĩka thirikari ĩmakinyĩrie njanjo ĩno matũũra-inĩ nĩ ihenya ta ũrĩa kwahotekana anjirie na aruti a wĩra na rĩrĩa njanjo yokire nĩ tuonire aruti a wĩra aingĩ ao makĩgonderera gũka tondũ nĩ marĩ na kaguoya kanini na gwĩciria thutha wa wiki igĩrĩ kana ithatũ nĩ manjigĩrĩru gũka kwa ũingĩ naguo mũingĩ ũkĩanjia kuga naguo nĩ ũrenda gũthecwo cindano na ndaigua njanjo nĩ ciokai nĩ ndakenire mũno ngĩmenya rĩu nĩ tũkũhota kũrigĩrĩrio mũrimũ nĩ kana tũhote kũruta mawĩra na nĩgetha ona thaa cia mawĩra maitũ cituĩke cia kuongerereka tũtige kwĩragwo ũhoro wa curfew time Kenyans nĩguo makoragwo marĩ na tendency ya kindu nikiarehwo makamba kung'athĩria riria gwatuĩka hena bata kana mũndũ ona rĩu nĩ agũkua kana ena risk nene akahanyũka rĩo itua rĩa kũhingũrĩra mũndũ wothe mweke wa gũkinyĩrwo nĩ njanjo rĩtumũkĩte thutha wa amwe a arĩa mahetwo mweke wa kũgunĩka marĩ ya mbere kung'athĩria mweke ũyũ na matũũra-inĩ andũ a ikĩro itiganĩte nĩ marathecwo njanjo ĩno na kũmwe gũtirarũmĩrĩrwo mũtaratara ũrĩa waheanĩtwo hau kabere twĩcirĩtie njanjo ĩgoka o tũrĩa tũretagĩrwo kura itũũra-inĩ no rĩu tondũ thibitarĩ rĩ rĩu tani ndĩ mũrwaru wa andũ no ndĩciragia mũndũ aratheco arwa rĩu nĩkĩo ũguo igua mũthuri ũcio uga njanjo itũkuhĩrĩrie angĩkorwo nĩ marenda o mathecwo rĩ mena kĩhooto makorwo magĩprioritizwo tondũ ũndũ wa mbere nĩo marakorwo nĩ andũ arĩa cia arwaru mena virus icio gatagatĩ-inĩ ka itũmi iria ciĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩria arĩa mahetwo mweke ũyũ kwaga gũkinyĩrwo nĩ njanjo ĩno nĩ hamwe na guoya wa kũrehe ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ kwaga gũkuruhanio mũbango-inĩ wa wamũkĩri na ũnyagia wa njanjo ĩno ihenya rĩa gũturwo kwa njanjo gatagatĩ-inĩ ga itũmi ingĩ o rĩu twakorwo nĩ tũkũthecwo ndagĩtarĩ nĩ ciambire kwaga kũthecwo na ithuĩ tũgĩtigĩra ithuothe na kuma rĩrĩa cindano yanjire gũthecanwo tutiguĩte mũndũ ona ũmwe ũkoretwo na thĩna matũũra nĩ manjĩtie kwandĩkithia namba nene ya arĩa mareyumĩria kũmũkĩra njanjo mĩrango yahingũrwo mũhiano ũrĩ kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a ta ũrĩa CEC wa ũgima wa mwĩrĩ aratarĩria cindano ndĩroneka kwa ũingĩ tondũ tũgayagĩrwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa Nairobi na o kaũntĩ nĩ ĩhetwo allocation yao kuguo ako ga vaccine gatigarĩte kanini ndagĩtarĩ ekorwo nĩ metĩkĩrĩte acio nini matathecetwo mathecwo gũkinyagia rĩu makĩria ma andũ 1,800 nĩ mamũkĩrĩte njanjo ĩno bũrũri-inĩ njanjo-inĩ makĩria ma 1,800,000 irĩnyagĩtio mabũrũri-inĩ ma thĩ ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.